Ndũgamano nĩ ĩhandĩte gatagatĩ-inĩ ka ngavana Kĩarie Badirisha na mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua igũrũ rĩgiĩ ũteithio wa irio ũrĩa thirikari ĩraheana kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Ngavana Badirisha nĩokĩrĩire Faith Gĩtaũ akiuga ararekereria ũteithio ũyũ wa irio kuma kũrĩ thirikari nene tarĩ ũteithio wake kĩũmbe na kwaga gũkinyĩra aikari a icigo imwe arĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Hii chakula inaletwa na national government, hapana ya mtu binafsi. Haiwezi kuwa chakula saa hii imefungiwa kwa manyumba, DCC hawezi peana kwa sababu mtu fulani lazima akuja apeane. Badirisha augĩte bata atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua o hamwe na macibũ makuruhanio harĩ ũheani wa irio ici nĩguo ikinyĩre na ihenya aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Mũgambo ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ marũrũ ma ng'aragu. Chakula ikiletwa iletwe kwa maofisi ya serikali, na sisi tumekubaliana ma DCC na ma chief na sub county admin wetu wafanye hiyo kazi, wapatie Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte ũteithio ũyũ wa irio amathĩte na njĩra ciake kĩũmbe na gũtirĩ mũtongoria o wothe Nyandarua abatiĩ kũmwĩra njĩra iria ekũhũthĩra kũrekereria ũteithio ũyũ wa irio. Ndagĩka ĩno ndĩ itũra rĩa Mũkĩndũ ngĩheana irio na nĩ ndĩrathiũrũrũka Ol Kalou na Mĩrangi-inĩ na Nyandarua ĩ yothe, irio iria njetheire ciana ciakwa cia Nyandarua, na no nyende mũno andũ arĩa marenda gũka gũthũkĩria wĩra wakwa wa kũheana irio merwo nĩ mũndũ mwega makinyĩre raini yao na mandige niĩ ndute wĩra wakwa ũrĩa bangĩte. Gĩtaũ arĩtie o thutha wa kũheana ũteithio ũyũ wa irio kũrĩ aikari a Mũkĩndũ mwena wa Ol Kalou, ikinya rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio nĩ arĩa magunĩkĩte. Na ndambĩrĩirie kũheana Kĩnangobu, Kĩbĩbĩri nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, Ndaragwa, Oljororok na Ol Kalou. Ũguo ngiuma gũkũ nĩ ndĩrathiĩ Ndaragwa na nĩ ndĩrathiĩ Njororoko na ngũrĩkĩria Kĩbĩbĩri. Ũguo irio ciakwa ndabangĩte wega ũrĩa ngũciheana na nĩcio ici ndĩraheana, na tũraheana na njĩra njega na njĩra ya utaratibu na gũtirĩ handũ ona ha haratunyanwo irio. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, County Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba augĩte muoroto wa thirikari nene nĩ gũkuruhania atongoria othe a Nyandarua harĩ ũgai wa irio ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa ũtheri na waragania. Chakula hiki kisiwe cha kupiganisha watu, lakini nataka kwamba DCC wote wanajua kwamba chakula hiki kikija lazima kuwe na kamati ya kudistribute. Ndũgamano ya ũgai wa irio ici nĩ ĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ aikari Nyandarua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.